Nyumba-inĩ ĩno mwena wa Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo bamĩrĩ ĩmwe ĩgomanĩte gũcakaya ikuũ cia anake erĩ arĩa nĩ marigithathi marĩa maretanaga wa tata na maumire gũkũ gũthiĩ gwetha mĩaramano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa maroragĩirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mwena wa Buruburu Phase 5 na tiga nĩ Brian Mwangi wa Kariuki ũrarĩ na gĩbandĩ gĩake hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩrĩ nĩ ũhũthũ gatagatĩ ka acakai aya gũtirĩ mũndũ ũngĩmenyete ũhoro wa ikuũ ciao. Riu ithuĩ twĩ hwainĩ 24 hwainĩ niĩ njikarĩte hau gĩtĩ-inĩ rĩ nĩguo tuonire matangatho hau nĩ kwagĩa na anake moragwo Buruburu. Njikarĩte hau rĩ ngĩona ũrĩa ngari yarĩ hũrangĩtwo ngĩra ciana atĩrĩ hĩ na kayaya rĩ ngiuga na kayaya nĩ mahũrwo ũru angĩkorwo maima na banga rĩ no mahũrwo rithathi icio ciothe na niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ riko kũrora irio. Rĩu aya ndĩna thĩinĩ nĩguo manjitire makĩnjĩra mama rĩtwa rĩrĩa rĩathoma harĩa rĩ nĩ kĩrahana na rĩa Brian. Brian Mwangi wa Kariuki ararĩ mwendia wa iratũ na shati iria ararutaga Gĩkomba akenderia B Center Umoja kũrĩa araikaraga, imwe akenderia nenda-inĩ na ici nĩ iria mami wao aramũteithagĩrĩria gwetha agũri mwena wa Gĩtarũ. Mũbango wake wa thigũkũ ũrarĩ mwarĩre na akoretwo arehe mũtumia na mwana wake kũrĩ mami wao tarĩki 23 nĩguo mabange ũrĩa megũthondeka iruga rĩa gũkũngũĩra kairĩtu gake gakĩhingia mwaka ũmwe mũthenya wa Christmas. Atigire nginya banga nguo iria arĩekĩre mũthenya ũcio, t-shirt njirũ na mũbuto wa jeans na irio cia mĩaraho mũthenya ũcio ona nĩwe watigire aruga mbere yacokete gwake mwena wa B Center. Macokire kũragwo rũcinĩ rũrũ rũngĩ rwa tarĩki 24 no aciari mamenyire hwaĩ-inĩ ũcio. Rĩu nĩ ndĩrona mũtũrĩre gũkorwo wĩ mũritũ tondũ ndirĩ mbere kana thutha ndirĩ wĩra koguo nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrona nĩ rucĩte mũndũ arĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ararĩ mũteithia wakwa wa kũndeithia maũndũ-inĩ makwa mothe. Julius Mwakia wa Mwangi mwendia wa nguo onake monanire na mami wao rita rĩa mũico tarĩki 23. Mami wao ũrĩa onake no mwendia wa nguo akoretwo ongerera nguo iria Mwangi arĩ endie kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ na akĩmũhe mbeca cia kũmũkinyia mũciĩ. Mami wao acoka kũhũrĩra mwana wake thimũ ndoyaga na ecirĩtie no ũrĩa aregaga kuoya agacoka akamũhoya ũrekeri atũngirwo nĩ ũhoro wa mũtuire nda wa riboti cia gĩkuũ kĩa mwana wake kũndũ nginyagia ũmũthĩ aremetwo gũthiĩ kuona mwĩrĩ. Okay, ndingĩkanĩra mũno tondũ mahĩtia gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia no aikorwo harakĩrwo na thĩna wothe rĩ kwĩna sheria aikorwo rĩngĩ marakĩhĩtĩtie kwĩna sheria anyitwo aikio thĩinĩ. No ũndũ ũyũ ndĩrakĩigua tondũ nĩ ndĩrakĩigua mararĩ ahũre rithathi biũ rĩ ngari ti kũiywo ĩraiyĩtwo matinanyitwo na bunduki kĩrĩa kĩratũmĩrwo mahũrwo rithathi icio ciothe nĩkĩ. Niĩ hakwa kũria no njũrie Professor Kindiki aingĩrĩre ndeto ici tũmenye haki yetu. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria ona gũtuĩka maroiga atĩ kwĩna ũhotekeku ngero ĩno ndĩatabanirio nĩ andũ a rũhonge rwa ũgitĩri. Gĩtũmi kĩrĩa marũgamĩtie nĩ atĩ anake aya mena makĩria ma rithathi 40 mĩĩrĩ-inĩ yao, 17 nĩ iria ciarongoreirio rori yarĩ hakuhĩ na ngari ĩrĩa arĩa moragĩtwo marĩ no turanĩirie na iria ciorĩire thĩ. Rithathi makĩria ma 60 nĩcio ciahũthĩkire itharĩkĩra-inĩ rĩrĩ, mũtugo wa wũitangi wa rithathi ũtonekanaga na borithi. No thitango iria matarĩ marahota kwĩhatũra nĩ angĩkorwo gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire kilomita 1 tu kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu, rithathi makĩria ma 60 cingĩrathukio atĩa mateyumĩrĩtie kumenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Kama ni mtu amefanya makosa ashikwe apelekwe ndani mfuatilie kuliko umeua mtoto wako ameenda hivyo tu. Mtoto wako anauawa kama mnyama. Hujui nini amefanya. Anake acio angĩ erĩ matirĩ maratambũrĩkana no ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya Brian Mwangi Kariuki na Julius Mwakia wa Mwangi kũmenya rithathi iria ciahũthĩrirwo nĩ cia mũcinga mũthemba ũrĩkũ ũgatabanio mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV
kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.